Igoti rikuga nirio tugukimenya kana tuthie na mbere kana tweterere no wa mbere andu mamenye wira uyu tuguthie na mbere naguo onogwo tugukinya nginya Supreme Court ni tuguthie kuo nigetha tumenye na Kenya ithie na mbere riu angikorwo ni twakite mabarabara ni twakite maundu maya maingi twitaga hardware ona software ni kwenda nayo tuthie na mbere nayo wega nigetha riu ona wathie kundu ni uramenywo we ni weu ona ngari yaku na ciana ciaku ti hindi ciothe rorio maundu maingi wina namba imwe na ti kandi ati nyingi urahuthira kuguo wira ucio nituguthie na mbere naguo na andu mamenye ithue ni turumagirira watho wa igoti kuguo nikio urona tugieterera uguo no tutikurugama hau onogwo ni Supreme Court nituguthie umuthi uyu twina andu milioni 8.7 mena kandi icio kandi tu printed already nituge milioni 11 na ni muwe ni andu milioni 37 ma registry na huduma number